kiria mundu aravatara no thimu yake na kwiyandikithia kugerera namba njata 254 arama ya redi nio star 254 hash. Kate Muthoni ena riboti umakiria. Endia a mbembe, matumbĩ, waru o hamwe na atwarithia a nduthi no amwe a onjoria arĩa mekinyitie kĩharo-inĩ gĩa thitĩnji ya Green Park kaunti-inĩ ya Nairobi nĩguo gwĩkĩra kĩrore mĩhang'o ya kũrugũrio gwa kĩgĩna kĩa Hustler nĩ President William Ruto. Kĩgĩna gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũguna Akenya matanyihiire milioni 8 amu kĩrĩheanaga ngombo hatarĩ na mũthutũkanio na makĩria ma ũguo ndũrabatara kũihũria maratathi o mothe nĩguo heo mbeca ici tondũ nĩ ngombo ĩrĩheanagwo kũgerera thimũ kuma gĩthimi gĩa ciringi 500 nginyagia ciringi 50,000. Today we have a product that does not need application, that does not need guarantee, that does not need an approval by a committee, that does not need nothing. It just needs a citizen, his phone or her phone, and a track record, and they can borrow as much as they want. Itemi rĩa gũtigĩra gũtirĩ Mũkenya akwaga kanya gaka, thirikari ĩgũkorwo ĩkĩrutithania wĩra na kambuni cia Safaricom, Telcom na Airtel, na koguo mũndũ o wothe no eyandĩkithie na njĩra ya kũhũra namba star 254 hash na ambĩrĩrie kwamũkĩra mbeca ici. I have seen Safaricom sit down with Airtel, sit down with Telcom, people who are competitors, companies who are competitors. They have products, but they have sat down out of patriotism, out of minding for the ordinary people of the Republic of Kenya. And all of us have come together so that we can have a hustler fund that will give a chance to millions of Kenyans. Thutha wa kwamũkĩra mbeca ici mũndũ agĩrĩire gũcireha ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 na no ambĩrĩrie gũcireha hanini kana cirehe ciothe hamwe kũrĩa o mũthenya mũndũ arĩbatarĩkanaga kũrĩha marĩhi ma nyongerera ya gĩcunjĩ gĩa gĩbũgũ gaturuma gĩbũgũ 2% na koguo ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 mũndũ arĩbatarĩkanaga kũrĩha marĩhi ma nyongerera ma ciringi 1 na thendi 53 tu. We have made interest 500 times lower than the average interest rate in the market. Tunatoka 5% per day ya mashailok, tunatoka 1% ya wale lenders wengine on average, tunaenda mpaka 0.02% kwa hustler fund. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza mahustlers wetu wote, tafadhalini msituangushe, hizi pesa mchukue, msifanyie kazi na mlipe, kwa sababu mkikosa kulipa tutakwama. Rungu rwa kĩgĩna gĩkĩ oho a Kenya nĩ magũkorwo na mweke wa kũigithia mbeca ciao iria irĩkũraga o ũrĩa mũndũ arathi na mbere kũigithia. Kwa hustler fund ukifanya biashara 5% inaenda kwa savings yako na ni pesa yako, sio pesa ya mtu mwingine. Tunakusaidia, tunakuwekea pale mbele, utakutana nayo. Hustler fund nĩ gũteithĩrĩria gũthondeka mawĩra maingĩ mũno, andũ mahote gũkorwo makĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ wao, ona nginya gũgakinya handũ atĩ andũ matigũkorwo makĩhoya basarĩ nĩ tondũ andũ magũkorwo makĩhota gwĩthomithĩria ciana ciao, nĩ magũkũhota gũkorwo makĩrũgamĩrĩra mĩciĩ-inĩ yao na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba. Kũrugũrio gwa kĩgĩna gĩkĩ no njĩra ĩmwe thirikari ya Kenya Kwanza ihotete gũkinyanĩria kĩmwe gĩa ciĩranĩro iria yaheanire hĩndĩ ya kampeni, na kũringana na president rĩrĩ no ikereka rĩa mbere rĩa ũheani wa mbeca ici amu mweri wa kerĩ mwaka tũrorete thirikari nĩ ĩgakorwo ĩkĩrugũria ikereka rĩa kerĩ kũrĩa Akenya mangĩhota gũkomba kuma ciringi 50,000 nginyagia ciringi 500,000. Ngĩribotera iNooro TV kuma thitĩnji ya Green Park kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni. Ngatho nyingĩ mũno Kate Muthoni. Reke rĩu tũthiĩ kũrĩa magoti-inĩ kũrĩa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ ikĩtie ihoya rĩa gũteanĩria cira wa njũragano ũrĩa ũgũmĩire mũtumia wa ũrĩa warĩ mwonjoria Tom Cohen. Sarah Wairimu Cohen athitangĩrwo mĩaka 3 mĩthiru na njũragano ya mũthuri wake. Ihoya nĩ rĩrĩ wabici ya mũtongoria wa thitango nĩ yendekithĩtie atĩ cira ũyũ wambe ũthuthurio nĩguo kũhithũria no na ma woragire Tom Cohen. Miaka 3 thutha wa cira wa gĩkuũ gĩa Tom Cohen kũhandwo igoti-inĩ, mũtongoria wa thitango cia mũingĩ rĩu nĩ aikĩtie ihoya rĩa kweheria thitango ici na kũhinga fairo ya cira ũyũ. We as an office believe that it is necessary at this point in time
to have this matter withdrawn and to terminate case 60 of 2019. Agĩtarĩria atĩ kuma cira ũyũ handũ igoti-inĩ mwaka-inĩ wa 2019 gũtirĩ mũira ona ũmwe wĩtĩtwo kũheana ũira wake. Mũtongoria wa thitango endekithĩtie cira ũyũ hingũrĩrwo ũthuthuria. An inquest, we believe, will better serve the interests of all parties involved in this matter. Nĩ ikinya mawakiri arĩa marũgamĩrĩire famĩlĩ ya Cohen mataretĩkanĩria narĩo, makiuga no nginya wabici ya mũtongoria wa thitango ĩheane itũmi njiganu cia gũteanĩria cira ũyũ. Public needs to know in writing. The victim needs to know in writing, so that the whole world knows the reasons as to why the state wants this matter to go to inquest. Ikinyana rĩrĩa mũtongoria wa thitango rĩũkĩte thutha wa wakiri wa Sarah Cohen gũkĩrĩra rũhonge rwa DCI nĩ ũndũ wa kũhanda cira matarĩ na ũira mũkinyanĩru. Ngĩribotera iNooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ wega Wangui wa Mwangi tuthi kaunti ya Meru kũrĩa ma MCA akaunti ĩyo maugĩte atĩ nĩmekwambĩrĩria werũ mũtaratara wa kũhagũra gavana Kawĩra Mwangaza thengia wa igoti rĩa Meru gũteanĩria mũbango ũrĩa marakoretwo naguo. Agĩteanĩria mũbango wa ndereti ĩyo mũcirithania wa Mai Cherere augĩte mũtaratara ũrĩa wamũrirwo kana warũmĩrĩirwo nĩ MCA aya nĩ mũgarũ na watho na nĩ ũragarara kĩhoto gĩa Kawĩra. Ma MCA aya nĩmekwĩharĩirie kũmũhagũra ũmũthĩ na maugĩte atĩ matiretĩkania na itua rĩa igoti atĩ na no megũthiĩ na mbere gũcokereria mũtaratara ũyũ kĩwerũ kũhagũra Kawĩra. Haron Njoroge wa Maina na riboti ĩyo makĩria. Kũringana na mũtaratara wa mbunge ya kaunti ya Meru, cikaro cia Jumatano kiumia gĩkĩ ikoretwo irarĩirio irĩ cia ma MCA a mbunge ĩyo gũcirĩra ndereti ya kũhagũra gavana wa kaunti ĩyo Kawĩra Mwangaza, na ma MCA 68 harĩ 69 magĩtĩkania na ndereti ĩyo kũmũhagũra. No mũtaratara ũyũ rĩu nĩ mũharaganu thutha wa igoti rĩa Meru gwathana ndereti ĩyo ndĩgathiĩ na mbere kuona ĩrĩ na ũtingiaru wa watho na nĩ ĩragarara kĩhoto gĩa Kawĩra. A conservatory order is hereby issued prohibiting the respondents from discussing, debating or in any way whatsoever dealing with the impeachment motion against the petitioner scheduled for debate today at 10 a.m. But we feel that in our case we didn't bypass any procedure. Igoti kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũrahandĩtwo nĩ gavana Kawĩra agĩtetia ndereti na mũtaratara wa kũmũhagũra rĩu nĩ rĩathĩte speaker wa bunge ya Meru na ma MCA matigathiĩ na mbere na ndereti ĩyo. Hata kama leo kesi kwa lugha ya kawaida nimeshinda kesi na nyenyekea na kusema kwa sababu hawa ni MCAs 69 pamoja na speaker wako 70 of them. Nataka tuinue mikono tuwaambie sorry mara 70. Governor na serikali yote inasema sorry. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. The code did not say you cannot impeach the governor anytime. So the assembly is at liberty to even bring another impeachment motion tomorrow or next week. Even if it will take us 6 months, we are here. Kawĩra has to go. She can run, but she cannot run. Actually, if anything, the court has lifted our spirit. It is giving us more reasons to pursue our resolve. So this journey is only delayed. It is not the end of the journey. Mr. Speaker, the journey to restore sanity in Meru County as to complete, Mr. Speaker. Hebu nyinyi kama kanisa na pia kama Waislamu viongozi, hebu iteni hizi pande mbili. Gavana Kawĩra acukĩirwo ũhũthĩri mũru wa wabici, kwagarara gatiba na watho wa kaunti o hamwe na kwagarara watho wa wandĩkani. Rĩu cira ũyũ ũkagwetwo tarĩki 25 mweri wa Januari mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha iNooro TV, njĩtagwo Harun
Njoroge wa Maina. Tuthie na mbere rivoti cia guthurima wagiriru wa andu 51 aria mendekithitio kuihuria iturwa cia andiki akaru ministry-ini itiganite igatemanio rucio bunge-ini ya kibũrũri ne kamiti ngurani iria ikoretwo igitereva mihango ya uthurimi ucio. Mihango eno itirihetwo umuthi thutha wa igoti guteaniria cira uria urambikitwo kurugamia uthurimi uyu. Mwagi wa Maina ni aratariria. What assurance actually Kamiti 14 cia bunge ya kibũrũri rokira guthurima andu 29 aria maratigarite guthurimwo thutha wa kwandĩkithio kuihuria iturwa cia andĩki a karu mbere ya igoti rirutĩte watho wa kurugamia mihango ya uthurimi kwa ihinda. Mihango ĩno ĩhanyũkĩtio thutha wa spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetang'ula kũria kamiti ici cieke mĩtũkĩ na itemania riboti yacio bunge-inĩ gũcirĩrĩrwo wa mũira bunge mathiĩte rũtha mũthenya wa gatano. Ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Lang'ata Nixon Korira hũngĩtwo nĩ kamĩtĩ ya mĩgũnda gũthũrima wagĩrĩru wake kũihũria ithenya rĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩgũnda. Hamwe na maũndũ marĩa Korira eranĩire nĩ gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya gwĩkĩra rekondi cia mĩgũnda mũtambo-inĩ wa kĩrĩu ũrĩa ũĩkaine ta Thisasa ũrĩa wambĩrĩirio hĩndĩ ya President Uhuru Kenyatta na gũtambia wabici cia mĩgũnda kaunti-inĩ ciothe. The digitizing is not just scanning of title. Digitizing involves the land registries. It involves the survey, ensuring that we also have a digital map, geo-mapping, geo-referencing to be able to attach a certain parcel of land to a map. Korir ongereire nĩ agũthiĩ na mbere na kũgitĩra mĩgũnda ya mũingĩ kumana na tũrĩa nĩme hamwe na kũgitĩra mĩgũnda ya mathikuo ta ĩrĩa ĩracemwo nĩ ahahami. There were people who were flushed out of Enosupukia in 1992. A group of IDPs who were flushed off. Enosupukia is in Narok during the clashes of 1992. The former president had instructed the outgoing PS to give them land, and there are about 5,000 of them. That list is with the outgoing PS. Can you assure me that this is going to be possible? The proposal by the Kenya Kwanza now to create, to actually implement the Land Settlement Fund, which is in the Lands Act 2012. So hopefully that fund we will ensure that fund is established. The plan is to source fund outside government revenue. Nake Charles Higa ũrĩa ũhũngĩtwo kũihũria ithenya rĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki na ũkũria wa mataũni eranĩire kuonereria hinya wake wothe waki-inĩ wa nyũmba cia thogora wa thĩ nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa gwakĩra Kenya nyũmba 500,000 cia thogora wa thĩ na irĩ na gĩtĩo. The agenda that we are following, the agenda has already been set by the party manifesto, and that is what is being implemented. We, as the staff of the ministry, we take that vision and convert it into a policy and implement it. Angĩ mathũrimĩtwo kũihũria iturwa cia andĩki a karu nĩ Mĩrĩ Mũthoni Mũriũki ũrĩa wendekithĩtio rũhonge-inĩ rwa njera rungu rwa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ, Esther Thara Mworia rũhonge-inĩ rwa kothi cia moko, Alex Wachira rũhonge-inĩ rwa hinya ũrĩa tũhũthagĩra, hamwe na Fantastic Motho rũhonge-inĩ rwa mĩtitũ rungu rwa ministry ya marĩa matũrigicĩirie. Angĩ nĩ Elijah Mwangi rũhonge-inĩ rwa wenji wa mahiga ma goro, Amos Gathesha ministry-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ, Joseph Mugai Mbũgua rũhonge-inĩ rwa waki wa barabara, Professor Belio Kipsang rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa mũthingi, hamwe na Professor Edward Kisiang'ani rũhonge-inĩ rwa ũmemerekia na ũkinyanĩria. Ngiribotera iNooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Of some few issues. Tũingĩre rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yugĩte atĩ gũkinyanĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ ũnyihu wa indo cia gũthima mũrimũ wa HIV and AIDS nĩ ũgũkinya mũthia. Akĩaria hĩndĩ ya meharĩrĩria ma mũthia wa gũkorwo omithia mũingĩ megiĩ mũrimũ wa HIV and AIDS ũrĩa ũgakũngũĩrwo tarĩki 1 kaunti-inĩ ya Bungoma, mũrũgamĩrĩri wa motungata kũrĩ mũingĩ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Andrew Mulwa nĩ orĩtie mũingĩ wĩtheme mũthutũkanio kũrĩ arwaru a mũrimũ wa HIV and AIDS. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũharĩrĩirie riboti ĩyo. Ona gũtuĩka bũrũri nĩ ũtacũkĩtie makinya barĩ kũbũrana na gũtamba kwa mũrimũ wa HIV na AIDS, kũgerera mathomo kũrĩ mũingĩ, kũthimo na ndawa gũtarĩ marĩhi, namba nene ya andũ ethĩ no ĩrathiĩ na mbere kũrwara mũrimũ ũyũ. We seem not to have learned the lessons and passed the lessons to the younger generation. And I think that explains
while we are still having new HIV infections amongst children and a higher burden of new infections amongst the young people. Akiaria bedi ya mebarĩria ma kũthomithia mũingĩ megiĩ mũrimũ wa HIV na AIDS ũrĩa ũkoragwo kuo tarĩki and therefore we urge everyone, do not suffer with your loved one in silence. Kũratuĩka gũtamba kwa mũrimũ wa HIV na AIDS kuma kũrĩ mũtumia nginya mwana ona kũgũtirĩ kũraikũrũka. As we say, we want to promote the awareness of HIV/AIDS. We are also saying, let's also promote awareness of child protection issues. We've heard from young people that their fear, especially, is more of pregnancy than HIV. But we know that if you're at risk of getting pregnant, or if you get pregnant, you're at risk of HIV, and we still have a long way to go with the new infections. Nĩguo kũnina mũthutũkanio ũrĩa kaingĩ ũtũmaga arwaru aya kũigua marĩa mene na matarĩ kĩene, mũingĩ ũhinyĩrĩirio kũmonia wendo na gũikara ũkĩmomagĩrĩria mũtũrĩre-inĩ. Good health is precious. You never realize how precious health is until you lose it. Ensuring that we live a healthy life and promoting our well-being for all is an important task for all of us. Mambura ma kũthomithia mũingĩ megiĩ mũrimũ wa HIV na AIDS mwaka ũyũ magakorwo kaunti-inĩ ya Bungoma tarĩki 1 ona gũtuĩka o kaunti nĩ igakorwo na mambura mayo. Kuna mũthutũkanio wa andũ arĩa mena mũrimũ wa HIV na AIDS no ũrathiĩ na mbere, mũingĩ ũrĩtio gũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra o ũndũ ũmwe na kũmonia wendo. Ngĩribotera iNooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Kadasha mwanya mase Wadia wa Mũrĩithi na rũciũ nĩrĩo tũgakorwo tũgĩkũngũĩra mũthenya ũcio wa International HIV and AIDS ya. Ni mũthenya wa rũciũ na nĩ ndamenya ona thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ tũgakorwo tũkĩarĩrĩria ũguo twĩna ndagĩtarĩ Kĩnũthia Njenga na Ndindi Waihũra. Tũikĩrie tũgũcokeria kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ ndona ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ the Hustler Fund. Aingĩ anyu mũkiuga nĩ mũgeretie no mũrakinya handũ mũkaremwo nĩ gũkorwo mũgĩthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na mũthuri ti Ndindi Nyoro akorwo agĩtwĩra Hustler Fund nĩ kĩ ĩgũkorwo ĩgĩgũteithia atĩa we wĩ ta mwĩroreri na mũikari wa Kenya, na nĩ makinya marĩkũ ũngĩkorwo ũkĩoya nĩguo ũingĩre thĩinĩ wa ngombo ĩyo ya Hustler Fund. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Na tũgĩcokereria thirikari yugĩte ndĩkũgwagwa harĩ kũng'ethanĩra na aici a mahiũ. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda matu kũrĩa tũtũrĩire borehole na thogora nĩ 195,000 only. Top Care nĩ mũciĩ waku mũhokeku wa wĩigithia. Mwĩrĩtu ũcio etagwo atĩa? Prachi. Ngwĩciria nĩ ndĩmũĩ. We rĩu nĩ ũmũĩ? Rĩu gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ gĩa kũndwara ceceni-inĩ ya borithi? Tũtirathiĩ nawe atĩ nĩgetha wandĩkithie statement. No we nĩwonirwo mũtino-inĩ ũcio. Gũtirĩ kĩndũ mũgũkua gũkũ. Nĩ vo vandu. Nikawatuire gĩtuamba nĩ waku. Wĩkage ũrĩa ũkwenda nake ũwika. Did you know you pay for more water when you buy regular softener instead of Downy concentrate? Downy is more concentrated, so just 1 liter can freshen and soften as many clothes as 2.5 liters regular softener. Don't pay for more water, pay for all-day freshness. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup.
wigwatire broti ya 40/80 mwena wa Thika Muthara na ciringi 650 peke yake. Broti ici cie kilomita 9 tu kuma Thika Super Highway opposite Mang'u High School. Guthie kuna broti ici ni o muthenya. Buku site visit kuhitukira wa Mbui 0717 500 100 kana kuhitukira wa Muyo 0740 333 888 kana utucerera ofisini yitu Maisha Heights, Thika Town. Tunza Realtors, inspire, prosper, own. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi, no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Kenera ngothi yaku riria ugucemania na andu thigũkũ ĩno. Ndũgethumbũre rĩngĩ, nĩ amu Fetch Organics ĩteithĩrĩirie makiri ma andũ kũnyoroka na kũnina thundo, dark spots ona gũkũria njuĩrĩ. Na rĩu me Mombasa harĩa kanisani roundabout, kũng'ethera Memon Hospital duka namba 3 na thimũ nĩ 011 4699498. Naikuru nĩ Baraka Plaza First Floor Shop F2 namba nĩ 0740 157 504. Nairobi ni Spa Mall First Floor Shop F12 namba ni 0768 151 505. Fetch Organics. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ni urasharia buroti ũngĩaka nyũmba cia gũkomborithia. Airwave Properties Limited twina buroti cia 40/80 stage ya 160 Mwihoko Ward, Roiro constituency. Mũgũnda ũyũ nĩguo thome wa Mwihoko ũgereire Kahawa Sukari Road na ũhutĩtie Ramindĩku ĩnyitithanie Kahawa Sukari Road na Githurai Kimbo Road. Gũkinya mũgũnda-inĩ no ũhũthĩre Kahawa Sukari Road, Githurai kana Eastern Bypass. Tĩri nĩ maram, thitima my sewer line cia mũgũnda-inĩ. Title deeds nĩ tayari. Ũkobicini ito mũgũnda-inĩ kana Unicity Mall, Kenyatta University, Thika Road. Airwave Properties Limited, mũgũnda nĩ title. Origini gatho nyingi muno nguthi na mbere na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndrumeni hwainĩ ũyũ. Tũgĩthiĩ na mbere, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ mũno kũrĩ aici a mahiũ arĩa makoretwo makĩhũthĩra mĩcinga kũhagagia mũingĩ kaunti-inĩ ya Turkana. Augĩte atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũtũma maabitha a kũigana kuma honge itiganĩte cia ũgitĩri arĩa me itemi-inĩ rĩa gwethana nao na arĩa mekũnyitĩkana nĩ megũkorwo makĩoerwo makinya marũrũ ma watho. Jega wa Wambui na riboti ĩno. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe maobitha honge itiganĩte cia ũgitĩri kuma kaunti ya Turkana.
matongoretio nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki. We have come to a conclusion that banditry and cattle rustling is organized crime, and we are going to dismantle the chain of banditry and cattle rustling from top to bottom. The financial, the spiritual leader, the gangs themselves, those who plan, those who execute, those who aid and abet the criminals to get away with people's livestock and people's property. Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũtũma maobithaa kũigana mwena ũcio gũkũ akĩrutĩra mũkana mũrũrũ arĩa othe maragwetanio na ciĩko cia ũici wa mahiũ na njũragano. Hiyo biashara yao ya mauaji na uhalifu imefika kikomo. We will make banditry, cattle rustling and terrorism a very painful experience. We will make it a very costly experience for those who engage in killing other people, taking their livestock. Ũhoro ũyũ ũkĩtio rĩrĩ mĩeri 2 mĩhĩtũku, maobithaa na GSU merĩga kũragĩrwo gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Turkana ya irathĩro makĩgeria kũhĩtana na aici a mahiũ. Askari 90 wa NPR katika Turkana East wamepewa silaha, wakapewa mavazi rasmi na hivyo basi wakaingia katika kazi. Mbali na hayo, tayari ninapozungumza na wewe tumekwisha wapata wengine 90 katika kila sub-county, 90 kwa sub-county 6 ambao majina yao tayari yamekwisha fikishwa na yako kwa Inspector General wa polisi ili waweze kufanyiwa udokozi, na hivi karibuni hicho kikundi cha watu 90 mara 6 pia wataweza kujumuishwa katika kikosi hiki cha NPR. We will finish them before they finish our people, and I'm not going to have a discussion around that, because we can't have a country where 60 years after independence, certain parts of our country, wananchi are suffering. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Na tũgĩcokereria aikaria goviti gũcakaya gwakĩrĩria gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda matu kũrĩa tũgũtũrĩire borehole na thogora nĩ 195,000 only. Top Care nĩ mũciĩ waku mwokeku wa wĩigithia. Waithira iki wanogerera uguo nyumenda kuonaga buroti wa John wakwa arangũrĩire nona kaĩ gũkĩrĩ bara kota iguĩte ũhoro wa Zani Properties nĩ ndia mĩgũnda na kũrĩa marakwenderia kwĩna maĩ kwĩna thitima kwĩna kanitha kwĩna macukuru no wona haha thika nyita barabara Garissa Road hetũkara address hau hetagwo Sarama naguo mũgũnda naguo depote baite mĩgũnda ĩyo tũramendagia na thogora wa ciringi 600 ma 50 rĩu tũramendia na kĩ 550 etano na rĩu rĩ tũngĩmonera kũ ndwario na arĩa nene harĩ ithuĩ twetagwo Zani Properties Limited koragwo kũrĩa Capital One Plaza bypass ya Kamakis na ũtũcerera wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0711 082 526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri tigũte. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ ũyũ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Waedu Uri oturona na igofi mĩgũnda no kũgayanwo ĩragayanwo. Nĩ tũthiĩ kũndũ nĩ gũkũ. Karibuni na gũgĩkinya atĩrĩ rĩrĩa thigũkũ yakuhĩrĩirie rĩ
tukiruta ofa ngorani haria weka booking turakuhe murime murianira na andu aku tondu thutha wa kwendia njuje phase 1 2 nginyagia phase 36 riu guku turi ni phase 37 kwena zitima perimeter fence ni ibanake etereire muriganie naguo cogorari ni gutinangia nginyagia 795,000 only tucerererwo iro kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uhithia. Kabuni eno ya Madadi Moto ndamenyire mwaka wa 2021 mubango wa kwonjorithia Madadi Motors ni undeithĩtie muno tondu kiria nyitaga o mweri nikihotithagia guteithĩrĩria family na mahitaji ma irio na matigari tugeka tumaundu turia tungi. Andu aria maranjĩra kahinda gaka ingĩmera maingĩre Madadi Motors tondu hau ni uteithio ri hasa andu aria marathie retire mundu wa invest Madadi Motors na ndakarigire. Onawe angikorwo wi Lamu ni tucemanie Breeze View Hotel Mpeketoni Jumamothi ya mweri 3 Disemba kwa jia 3 cia rucini. Hauhoro makiria thimu na 0798 000 Madadi Motors. Vukalands Limited reu tukorahire plot cia 40/80 marafa weteithie hakuhe na Varsity M School tukite na Christmas offer ya 600 na plot ici cia kundu gukuru muno kwina mai thitima ona mathukuru. Plot ici ni kilomita 4 kuma Thika Super Highway na no gere bara ya weteithie kana ya kiganjo. Site visit ni free o muthenya. Toshere T Plaza Thika Town kana tuhurire thimu 0743 301 915. Vukalands Limited, your choice for a home. nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä aikari aitå ra rä a wä yå mä rä rie kaunti-inä ya Laikipia nä maikä tie makaya ma wongerereku wa ciäko cia å hagåku wa å gitä ri kå rä thirikari. Makiaria hende ya mucemanio wa ugitiri uria utafanitio ni gavana hamwe na atongoria a kaunti no aikari ni maugite ati ni makoretwo makiagithio thayo na imaramari iria iramahithukira utuko na meshiga. Nĩ tauni ya wĩyũmĩrĩrie wodi-inĩ ya Ngobit gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia irathĩro kũrĩa aikari maratarĩria ũrĩa makoretwo magĩikara na hahu wa tharĩkĩra cia ekinaĩ iria rĩu ciongererekete na njĩra nene. Andũ aingĩ tu aitũ mathiĩte na mbere na gũkorwo nĩ mĩkora na magakorwo makĩrathwo tondu mikoro irathie na mbere na guka na irathie na mabunduki na mwananchi ndari na bundu. Mogete aria maramagagia mareka waganu yo mathaa ma utuko na kuiya kiria giothe mathukumite. Ni tondu kinya thiku ici tukinyete handu kinya tugathika ATM citu ni tondu tutinge maoka ni maronoria thimu cia andu makonoria pin makonoria ATM cia andu. Marauga wongerereku wa ciĩko ici uragiritania na kugonderera kwa maabitha borithi wĩra-inĩ wao. Uguo ithuĩ no tu request thirikari muthigari wothe wĩyũmĩrĩrie police post ndakarare gũkũ nĩ tondu nĩ tunogete nĩo na wĩra wao no kũrangira mabengi na matirarangira arĩa methaga mbeca icio. Akiaria hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, Gavana Joshua Irungu nĩ orĩtie mũingĩ gũthondeka kamĩtĩ ya gũkinyĩria borithi riboti ciĩgiĩ ũgitĩri nĩguo kũgacĩrithia ũtungata wa mũingĩ. Tũgĩe na andũ arĩa tũrehokera tũmete kĩndũ gĩtagwo community nĩ aitũ policing committee ĩrĩa ĩikaraga thĩ kana nĩ weekly kana nĩ monthly kana nĩ thutha wa mĩeri ĩrĩ magaikara na DCC kana magaikara na sub county security team. Hau niho marigayanaga aria makamera atiri na niturona kuri na ageni maroka gutucerera na tutiamenya ageni amokite ku. Ribotera iNooro TV njitagwo Wambui wa Kabura.
Andũ mũgwanja nĩ mehotanĩire ciringi mirioni 1 na ngiri 650 gĩothi-inĩ gĩa Shabiki Major League Jackpot mweri-inĩ ũyũ wa 11. Harĩ ahotani aya mũgwanja ana ao mamũkĩrĩte ciringi ngiri 300 o mũndũ na atatũ makamũkĩra ciringi ngiri 150 o mũndũ. John Mucheru ũrĩa nĩ mũhotani kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ nĩ atarĩirie ũrĩa ambĩrĩirie gũthaka kũrĩa ahũthĩrire ciringi 10 tu iria ciamũheire ũhotani. Ũrathiĩ na mbere na gũthaka ndagakue ngoro, athiĩ na mbere na gũthaka nake nĩ agũtuĩka mũcindi wa Shabiki. Naona Shabiki ni ya ukweli kabisa. Juu naona tu watu akiangalia wakionekana kwa TV, nikajiuliza mimi nitaonekana kweli? Hii pesa napanga kulipa nao fee na pande nyingine pia nilisaidia na wazazi. Tumeweza kuintroduce hii jackpot ya Qatar jackpot ambao unacheza kwa kutuma neno QJP kwa 29063. Na tugicokereria ndereti-inĩ ya Ndurumeni turathathaũra ciĩgiĩ kĩgĩna kĩa Hustler na mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda thinambe na gũikarania na ithuĩ reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti thinambe na gũikarania na ithuĩ reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya Ndurumeni hwainĩ wa ũmũthĩ. Mheshimiwa nĩ arĩkĩtie gũkinya tũkorwo tũkĩaranĩria nake. Nĩ ndona andũ aingĩ mũno anyu makĩũria ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo the Hustler Fund. Akauga good evening, my name is Ruth, thank you very much for the Hustler Fund. Please Mheshimiwa tũtarĩrie aingĩ itũ twaingĩra kuo tũrerwo tweterere. Niĩ njetereire kuma thinacara ndirĩ ndaciona. Ũyũ akauga my name is Susan, tafadhali tuelezee how is one given this money, because they've just told me that I can only take 2,000 mundu aroyo kuringana na gikiro kiriko gucia ni uko gitu tarĩria maya mothe. Karibu sana Mheshimiwa. Thank you Mike. Na nĩ ngatho nyingĩ mũno ona nĩ kuoya mweke nyingĩ rĩngĩ gũkana gũkorwo ũgĩtũtarĩria na ũgĩtũtwara makinya marĩa meho. Tũkwanjĩria na ciĩgiĩ Hustler Fund ĩrĩa ĩkorirwo ĩkĩrekererio mũthenya wa ũmũthĩ, kĩloncho mũthenya wa ũmũthĩ. Tũcoke tũingĩre rĩu ũndũ wĩgiĩ budget no abogeithie eroreri hwainĩ ũyũ. Thank you muno Mike Njenga nĩ ũndũ wa kanya gaka na fraternity yothe ya iNooro TV. Ũmũthĩ nĩ kwaga kuga maũndũ maingĩ mũno ngĩambĩrĩria last time. Nĩ ndacokeirie andũ ngatho na nĩ ngũkĩmacokeria oro rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri mũnene na njuge nĩ gĩtĩo kĩnene mũno gũka wiki ĩyo ĩrahĩtũkire na kuona no wega tũcokererie ndereti. Karibu. So kũrĩa athikĩrĩria othe na eroreri nĩ ngwenda kũmũgeithia inyuothe na njuge nĩ tũmũhete gĩtĩo mũno na nĩkĩo tũkoragwo tũrutĩire kũmũtungata na njĩra ciothe. Na mũno makĩria harĩ eroreri ngeithie akũrĩa Kĩharũ tondũ nĩkuo wabici yakwa nene na ndĩmere nĩ gĩtĩo kĩnene mũno gũkorwo ngĩmũrũgamĩrĩra ta mũmbunge wa Kĩharũ. Tũingĩre thĩinĩ wĩgiĩ Hustler Fund. Nĩnjũĩ ũmũthĩ uma itemi-inĩ rĩu rĩa gũkorwo mũkĩlaunch Hustler Fund. Twĩre kumanagia na haha tũrathiĩ ha tondũ andũ aingĩ mũno arĩa ndona magĩtũtũmĩra SMS marauga mageretie kuma mũthenya. Amwe makauga merĩtwo meterere 15 minutes. Tarĩu arauga etagwo Esther, thank you very much. Niĩ njĩirwo njeterere 2 minutes 15 minutes na rĩu ndĩrĩ oho no njetereire. Haya kũrĩ ona ũngĩ nyingĩ ũretwo Esther Thathi akauga niĩ njĩirwo njeterere 2 hours heo limit na rĩu mathiĩte mathaa 6 na sijaona reply. Nĩ rekereirio mĩtaratara nĩ ĩrĩkũ? Wa mbere nĩ ngwenda gũcokeria andũ a Kenya ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa kĩo kĩao na ngwĩciria nĩkĩo kwĩna ũingĩ wa andũ aingĩ mũno marenda gũkorwo makĩnyita itemi gũkorwo magĩkomba mbeca ici cia Hustler Fund. Nĩ njũĩ he maũndũ tũgũtarĩria hau tũgĩthiĩ na mbere megiĩ kĩgĩna gĩkĩ, no ngwenda kwamba gũcokeria arĩa morĩtie kĩũria nĩguo ngoro ciao ihũthe. Ndĩmere atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩhingũrirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrathiĩ njĩra-inĩ ya mĩtambo na ũrĩa gũthire nĩ atĩ andũ a Kenya aingĩ nĩ monanirie wendi wa gũkorwo magĩetha mbeca cia kũhũra biacara. Koguo system ici tũhũthagĩra nginya cia thimũ, no ũrĩa wonaga ta rĩu ingĩkũhũrĩra thimũ nake mũndũ ũngĩ nĩ arakũhũrĩra njenga na ũngĩ nĩ arakũhũrĩra kũrĩ ũkũrĩa ũkorwo waiting
kuri kwiruywa uri busy no ni turehoka twathiathia matuko uria turathie tuthiete kuringana na iria itagwo traffic andu kunyihanyiha aria magukorwo magituma ndumiriri ni gukorwo na ihenya makiria na koguo no mitambo na ningi turanchire muthenya wa muthi ni gukorwo igistabilize ndiria tuguthie na mbere na matuko tondu riu uria wakomba umuthi ndagagikomba rucio koguo mitambo ni kuhutha ne hote gutungata andu wega na ni gukena muno ni ciuria ta ici kana andu gukorwo makiuga maundu ta maya ni maundu mena bata muno kuonania ati wuingi niguo uratuma nginya system iyo andu marakombera mbeca ikorwo ona ina kahora handu ha tukorwo ni twaruguria uhoro wa andu gukomba kwage hihi nginya mundu uri na bata wa gukorwo agikomba just to give you an example kigina giki kia hingurwo second ya mbere uguo second uguo kuma na andu ni kia hingurwo andu 2,000 hari second imwe ni maguthiete na magatuma ndumiriri na makanyita na mbere ya hinguritwo ngwicira ni wiguire president akigweta uhoro ucio andu aria makugeretie twiku turi miario-ini to ni ukumenya na mbio ya *254# ni gukiumite kabere turi miario-ini kuri andu makuragia miario no kere ihiri atia muikarire atia na makageria gukeria gukomba na mauma andu ngwiciria 100,000 ria 60 160,000 koguo ni undu mwega kuonania andu ni maranyoteire gukorwo magikomba mbeca cia kuhura biacara mundu egukorwo akiorota taru for example ngumenya atia kigina giakwa kiragwira ha taru ni kuingira ero we no tukoire 2,000 wero no tukoire 5,000 we ni tukwe nginya 50,000 iroya ki how is it been done gutigira ati mundu ni erokiria angihota angiqualify kiuria kiugucia no njokanirie riu na uhoro wa fandi ino tondu ndona ni kuhutia maundu mamwe tungiaririria megie fandi ino wa mbere njuge fandi ino iraunchirwo ni kiwango kia mbere giki kia andu gukorwo magikomba ciringi 500 guthie ciringi 50,000 ni tugucoka mweri wa February tuhinga hingure na kigina giki giguthie u ati mundu na ni arikombaga milioni 10 kigina-ini giki o haha nige gucoka githie u ati mundu ni kana sako iria ciama iria citagwo chama sako cooperative societies ta ciaremi ni maukuru ni mena kamweke nginya ga gukombaga ciringi milioni 100 koguo kiria kihingurirwo muthe tondu ona mugikuyu ugaga thabari ndaihu kana ndaya yanjagio na ikinya rimwe twambiririe na ikinya riria mbere na ikinya riria twambiririe ni riria rirahutia andu aingi muno a bururi wa Kenya ungirora riboti iriga kuririzwo ni uhoro wa mabengi maugaga ati andu aria mena ciringi 100,000 guthie na iguru thiini wa Kenya andu acio mari kindu 70,000 gwiciria kenda agikorwo ndirahitia ni kuonania kiwango kiingi kia andu a Kenya kana namba nene ya andu a Kenya maundu mao ma miethere ya mbeca iri othi na nio muno turatangeti na fandi ino ya tukorirwo tukiriguria muthenya wa umuthi na njenga hari oro hau ni gwenda njugi ati andu milioni 8 thiini wa bururi wa Kenya ni andu makoragwo mateaneirio ni bengi iria tukoragwo twi nacio kana institutions iria ikoragwo igikombithia mbeca na niki andu aya moragira kundu maguthie makarehio interest ya iguru muno koguo twambirie kuraunchi ino ikurorereria hari andu ya milioni 8 aria aingi ona marari blacklisted maracoka kweherio na nikio urona muigana wa mbeca icio ni muigana wa mundu wina biashara yake urenda stoko ya rucio handu ha guthie gwi Shylock kana handu ha guthie Fuliza tondu ni irigoro nayo akona handu ha guthie gukomba mbeca na thogora wa thi na ni njui ni tukwaririria agacoka akahura biashara yake na agacokia thikũ iria cikiritwo ciathira thikũ ni cigana by the way wa mbere ni thikũ 14 na andu no morie niki njenga kigina giki gikirugurio kana guthondekwo ni andu a Kenya mathondeka kigina giki tithwe turia tongoria na mathondeka kuringana na mawoni maria matwirire riria twathiururukaga na ni wonire andu makiaria andu ingi a bururi wa Kenya wonaga thoko-ini citu ni mundu uthiaga koya mbeca handu kiroko agacokia hwaini ugakomba 1,000 hwaini ugacokia na ciringi 1,000 na kindu 100 igakorwo mundu ni arahinyiririo muno tondu kio giake kinene
kirathie he mwene mbeca no ti mwene thithino ya koguo thiko 14 cia mbere no ni tuguthie uria turauga njengani atiriri ikinya ria mbere ni rio muthe ni ria mbere kigina gikiri ni kigina kina matu nigwenda umenye uguo tondu thirikari ria twina gwa kahinda gaka ti thirikari ya kwira andu uria magwika ni thirikari ya kwaraniria na andu maraniria makona gacira koguo hau twambiriria tuguthie na mbere na kwaramia kimawazo kwaramia gikigina na niguo kigina gikikorwo kina umithio kuri ahuthiri muhuthiri ti thirikari muhuthiri ni mwana biashara na ni arithikagiririo niguo gigathie na mbere na kuongererwo features iria iguteithia muhuri wa biashara no akorwo waria ati andu milioni 8 nio aya meke wango giki giati ndende kuoya mbeca ngure biru haria ngure sati ciganona cia kamera njuke nyendie ndahopa ati mweri ugithira ona utathirite ni gukorwo njoketie kigina kiria na hingo ya kingi gatagati ka andu aya milioni 8 milioni 4 ao ni makoretwo men listed kuria CRB andu ni eherie kana wakinya kuria ugekora he about uingire agasta gado urore kana we CRB kana ni ati aguthiete CRB jega ni ukumenya ati mbere ya tuingirite na mbere ya twambiriirie thabari ino turambiriria na ni ndauga hau kabere andu milioni 8 guthie milioni 10 ndauga na mbere ya ithe muno marare ahingiriria ihingo ciothe cia haria ungiruta mbeca cia kuhura biashara kana cia gutheremia biashara kigina giki tugigithondeka turaugire atiriri njenga ona mwehia ri ni athiaga na mehia make ni mariganagira tondu mundu agicenjia ni agicenjia na tungiuga ati mundu maica maku mana hau kabere ati maukorwo manyititwo migwate ni maica maku mana hau thutha mundu uyu ni twakorwo ni twamuha kiho kinene muno turauga tutigwitikira mundu wa Kenya akoragwo ohetwo ni na hau thutha maica make maguthie na mbere na njira nguhi uria kimombo kiugaga the future ndagirirwo ni gukorwo the past ndagirirwo ikunyite na nyororo cia future yaku koguo kigina giki uria turauga ni atiriri turanjia haria turi twajia haria turi riu ubuild capacity yaku kuma hau na ni ukuritie kiuria ni ngwenda gucigicokeria hau tondu ndona nikiratwarana kurathia atia watuma message ukero wewe wa 500 na kuri ungi watuma 2500 ohoro wa ng'enda ici tukoragwo twina cio tugikomba na ndio kana gikoyo kiaga ni ng'enda ici platform ici cia gukomba nenda ni ciaranagiria na haha thutha cikaraniria ikona njengari hihi akomba handu hathiaga atia no kigina giki riu ona kiarora uria wikaire ri kana capacity yaku ya uria utumaga M-Pesa uria unyitaga gitigukwira ndugukombithio urambiririo haria thi na guku na thutha kuri utarona tondu warora thimu-ini thimu ni ri kinde ya wonaga iyo ni platform riu interface na guku thutha na kuo kwina maundu mangi utarona maundu macio magakurora murihire waku macini no yo irithiaga igakwambateria ngathi ikauga riu ri niwe hoga kana gaka kanini reke tukuongerere ukongerere ga stock kaume 500 gathie 1000 gathie uguo nginya uri kinya 50 na ndakwira kuma mweri wa February tuhingure kihingo gia 50 tuthiathie na hau mbere tondu ni turehoka andu a Kenya ni maguthie na mbere na gutonga makihura thuguri na makihura biashara koguo macini noyo irakurora na ucio ni undu mwega wa kigina giki kwa maundu maingi muno ngiaria makio no reke njugi oro manini mundu wothe uratanya kugunika na kigina giki kia Hustler Fund ne njui ni agereire morito-ini maingi muno wa mbere mabengi maitu wathie Mike wambaga kurio ciuria bengi noyo biashara thiini wathi uingiraga ati urorio ciuria uqualify gutuika customer kambuni nyingi utungagwo gate-ini tondu already we customer bengi ni othiaga ukurio na no makurie cucu wanyu ariu na guka wanyu mathuthurie andu acio makoragwo mahana atia ugikomba mbeca mauma hau ona ni makorora kana ni uri box number niguo marore wi mundu wa muthemba uriku wauma hau ni ukwirwo title ya mugunda ri ni ugubatara urehe tondu niyo tukuiga iri kionereria atiriri
warega kuriha nikitwo ngioya giaku ni ugwitio rogo book Mike andu angi a Kenya maratwirorera reke tuyuria atiriri na nĩ matondu nĩ moĩ ni andu igana a Kenya mundu uguthie bengi ari na title ni Ndindi Nyoro urona haha tiga tuindo twakwa turia hihi mundu akigete uma thukuru indo iria twagayaga kuri aciari aitu tondu niguo mahana ni ndiraririria na aria tugiciaranirwo nao aingi thina wa bũrũri wa Kenya ugukora mugunda witu uria guka atugaire akigaira a muthe na wa muthe matugaire gukawe mwene ndari na title koguo angikorwo guka ndari na title ugakora ni ageire ciana hihi ari atumia eri ta gwitu gukare wa atumia eri riu ugakora gwetia mundu uyo title ararigwa na akwambiriria ha tondu na baba we ndari wauma hau no wetia mundu rogo book na maundu ta macio ni andu aigana a Kenya mangihota gukorwo magitwara indo ici bengi kigina riu giki kiroka gikaura andu a Kenya murigo ucio na then thiko icio gikomba mbeca bengi andu maikaraga thi nyamu itagwo committee kuri mamwitaga credit committee aguikara thi kuivaruiti mundu uyu wega na kanuni njega leu committee yaku ni thimu na uria mugutwara na mirihira-ini yaku we niwe guseta committee yaku iri kuhitukagiria ki kuringana na murihire na niguo kigina kiuge giikaire wa muico andu aingi a Kenya maragwita irima ria CRB ni tondu wa kindu gigwitwo interest rate ugakorwo haria wathie gukomba njenga mbeca iria wetio ona ukiendaga kwihokeka wihokeku ukorira thi tondu gukora thogora wa mbeca ici wakomba ni wiongerera muno kumwe urathie ugakora mundu arakombaga ciringi 1000 uguo ngugite hwaini agatwara na igana iguru iyo ni 10% per day ugeka mathabu ukona ni over 3000% per annum kigina giki kia hustler fund kiroka na thogora wa 8% per annum kana gicunje kia 8 hari igana o mwaka ugeka calculation jega ni ukuona 8% per day ni kuga ni 0.022% per day 8% per annum kana hari mwaka weka na kimuthenya ukuona ni kifugo turuma kifugo igire hari igana 0.022% ni kuga atia na njira nguhi kigina giki wathie wakomba ciringi 5,000 ukuriha ona ciringi 400 thutha wa mwaka mugima ungika mathabu ni ukuona ati wakomba 5,000 mbeca iria urarihio o muthenya ni ciringi 1 na mang'otore 10 1.1 shillings na koguo riu tukaura andu a Kenya ngarama eno nene irakoragwo ati ona wakomba handu ha withukumire urathukumira uri ugukombithirie riu we uri kombaga mbeca ugethukumira then 8% ino niki tondu nitukwenda gutaura wega thirikari ya Kenya ndirahura thuguri kana biashara na kigina giki kigina giki kana kanyamu gaka mundu ararihio kanini ka 8% urarihio 4% ino ni ta bengi ya hingurwo yekirwo bilioni 50 bengi ino kiria tari ni branch uguthie kuona manager ukombe tondu branch yaku ni thimu no bengi ino ina platform na gikuyu jegari ni takioguo ina harira kuhe system teno ya bengi ni haria ungirutira biashara kana wira platform teno ya IT riu gikuyu ni gucira we ni ukiwegega makiria na no turagithoma na ithi platform ino ri tondu ni ya ng'enda ni nyamu ici cia IT ri iri na andu marame service na guku thutha niguo riria wabonyeza ri igakorwo ni raruta wira iyo ni urarihira 4% ni tondu ni ta bengi ina andu mararuta wira magubatara kurihwo na niguo ona riria ugubatara gukomba ukamakora mari oho number 2% turauga ni nyamu ya kugongerera kigina giki 2% ino kigina giki tutienda kihana indo cia thirikari cia nambio ikaharagana irendwo kigina giki gikure ona gitangongererwo ciringi ingi ona imwe koguo mbeca ici urariha 2% iracoka ogukuhotithia hau rucio gukomba nyinga ingi sustainability na we nwengi 2% kana ciringi igere hari igana rimwe kuri mundu gukomba mbeca na gutiagaga
kwa bahati njuru biũ ĩrĩa tũtakwĩhoka nĩ gũkorwo ĩrĩho kũreme kũrĩhĩka nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na marĩ okuo maũndũ ĩkakava risk ĩyo ya mũthemba ũcio nĩguo kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo kĩ revolving, kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩ sustainable. Wakomba ũmũthĩ nĩ ũgakomba mweri ũkĩte, nĩ ũgakomba mwaka ũkĩte. Katũingĩre rĩu haha ndathoma SMS haha nĩ ndona. Hi, I'm Kangethe. I'm from Kagema. I thank God I was among the first ones who got in, and nĩ ndrona nĩ ndaheo ciringi ngiri 2. Very good. I qualify for 2,000 shillings, though I have not received the money yet. Akauga sina makara, sinaga mbembe, harĩa keno koguo ciringi ngiri 2 nĩ mũgũrĩire mbembe na ikamũgũrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo makara na akahota kũruta wĩra ũyũ. One, kĩũria kĩake kĩa mbere nĩ atĩ ingĩhota no njokie ona mbere ya thikũ icio 14 ona nĩguo wega makĩria, nĩguo ona credit rating yaku rĩ kana haha ũrathimwo no ũraigĩrĩrwo rura ya kũrora wĩhokeku waku hana atĩa wa kũrĩha nĩguo wega makĩria. Biacara ũkombaga mbeca ĩgũteithie gũkwamũre ya gũkwamũra rĩ niĩ tani nĩ thũire mathire mũno Mike tondũ nĩ njũĩ no magũikie irima na mathire wega kũmanage nĩ harĩa wateithĩkĩra cokia nĩguo hote gwĩkũria na kĩrĩa wona tondũ mbeca icio gũkombithagio ũkwamũke wakwamũka nĩ wega ũgagĩcokia. Rĩu ĩno no example twahũthĩra ya mũthuri ũyũ wa Murang'a ũrauga rĩu nĩekũhota kũgũra mbembe na makara na ahote kuonjorithia wega tondũ erwo nĩ ciringi ngiri 2 angĩheo. Koguo ĩrakinya handũ harĩa atĩ nĩ mwamba mwĩta thirikari mwekĩra andũ mbeca mĩhuko. Katũingĩre rĩu ũhoro wa budget. Very good. Atĩ by the time rĩu we na kamĩtĩ yaku mũraikara thĩ kwandĩka budget already andũ mena kanyamũ mũhuko. Budget ĩno nayo ũhoro wayo atĩa ta tũtware rĩu karũgendo gaka. Nĩ thengio mũno Mike na kahinda gaka nĩ kega mũno nĩ tondũ ndaugire hĩndĩ wengi ona ithuĩ tũtanambia maũndũ maya motongoria tweciragia thirikari nĩ handũ kamĩtĩ ĩkoragwo ĩrĩho ĩtonekaga weciragia nĩ kĩũndũ we gĩtarahota kũmenyeka kĩhana atĩa na with time nĩ tuonete atĩ thirikari nĩ andũ na andũ aya rĩ makoragwo meho gũtũrũgamĩrĩra. Nĩ ndatarĩrie last time ũhoro wa ũrĩa tuoyaga igoti na ndikwenda gũcoka igoti-inĩ tondũ nĩ twaririe na njĩra ndaihu mũno. Rĩu ngwenda gũka tuoya igoti rĩ nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo meho thirikari kũgĩa na mbeca nĩkĩ na ngwenda mũno gũthiĩ harĩ o mũndũ ndarĩrie ũhoro ũyũ wa budget kũringana na kĩo mũndũ ũrĩa tũkoragwo mũndũ akĩrora mbeca ciake tondũ budget tũkũhutia ũhoro wa thirĩ na tũhutie ũhoro wa igoti hanini tagũcokera marĩa twaririe tondũ maũndũ macio mothe nĩ budget ya bũrũri ĩrĩ mĩena ĩrĩ na budget ĩno nĩ andũ a Kenya nĩo ene mbeca ici ti citũ tũrĩa atongoria nĩ cia andũ a Kenya wĩra witũ no kũgaya mwena ũmwe nĩ wa mbeca cionekagĩra kũ mwena ũyũ ũngĩ nĩ mbeca ikũhũthĩrwo atĩa nĩ harĩ revenue side na nĩ harĩ expenditure side mwena ũyũ wa revenue kana mbeca irauma kũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thaa ici mbeca iria tũratanya mwaka ũyũ wa gĩthirikari nĩguo ngũhũthĩra mũno ndereti-inĩ ĩno nĩguo tũkorwo twĩ consistent tiririoni 2.1 nĩcio tũrehoka mbeca cikuma ũhoro wa direct taxes igoti rĩrĩa tũrĩhaga 2.1 trillion hena mbeca ingĩ igũrũ no nĩ ndĩra simplify tũrĩ o hau tũkona mbeca ingĩ ciĩtagwo A nĩ kuga atĩrĩrĩ harĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩa thirikari kana kĩhonge he mbeca kĩona kũringana na mbeca na ũrĩa gĩkaga hihi nĩ indo kĩendagia mbeca icio cioneka mahũthĩrĩra o hau itagũtinda igĩcoka gũkũ Nairobi icoke tũmĩtaga appropriations in aid nacio nĩ bilioni 300 hau gacagaca-inĩ he mbeca tũtanyaga kũheo nĩ mabũrũri marĩa tũnyitanagĩra na organizations cia ũkũria development partners na iria ingĩ mbeca itarĩ cia gũkomba cia kũheo igoka kĩndũ bilioni 33. So icio cia kũheo nĩ ũcio mwĩtaga grants nĩ gĩthũngũ itarenda kũritũhia rathiĩ ũguo tũkĩnyitaga nĩguo na wakana harĩ mbeca cia gũgĩkomba na hau nĩho ũhoro ũtakĩrĩ mwega mũno bilioni 800 ma kĩndũ 60 bilioni 860 ũngĩka mathabu macio rĩ
na nä å kå njä tä kä ria må thä ngandäkaga nä guo tå twarane na må rå mä na må thikä rä ria rä icio igå ka kä ndå 3.3 trillion no ciå ranwo hanini tondå nä ndä reka kä ndå gä tagwo to the nearest mwena å yå å ngä naguo å cio ndauga nä wa revenue harä mwena å yå å ngä gwä tagwo wa expenditure tå tanyä te gwä ka atä a tondå no nginya ibalance harä a thä trilioni 3.3 nä ikå balance mĩcara ya bũrũri wa Kenya yũkaga kĩndũ bilioni 800 gũthiĩ bilioni 900 salaries wa kerĩ hagoka kĩndũ gĩtagwo recurrent non salary atĩ indo ici nĩ itũmaga andũ a thirikari marute wĩra no itikonainie na mũcara ici nĩ mbeca iria ihũthĩragwo gwĩkĩra ngari maguta kũgũra cai wabici cia thirikari kũgũra mahũa arĩa magũraga na gũthiĩ ng'endo icio nacio igoka bilioni kĩndũ 600 icio ciĩ cierĩ njoete ĩrĩa igũrũ ĩrĩ 800 neno 6 igoka kĩndũ 1.4 trillion harĩ mbeca ingĩ mũhũthĩra-inĩ wa mbeca cia bũrũri cikoragwo ci development iria tũratanya gũthiĩ na mbere na ũthii wa na mbere gwa kabara maĩ nĩ bilioni kĩndũ 715 kuma hau harĩ kĩndũ gĩtagwo kũrĩha mathirĩ na mbeca cia commissions tondũ mbeca cia commissions ciĩkagĩrwo hau tondũ ciagĩrĩrwo nĩ gũkorwo ciĩ independent koguo iheagwo kĩndũ gĩtagwo fast charge nacio tũkamahe bilioni 800 ma kĩndũ 700 na harĩa mũico-inĩ harĩ kaunti bilioni 370 ngwenda gũtwarithia mũthikĩrĩria wega nĩguo tũnyitane wĩra ũrĩa makoragwo matwĩhokeire njenga ũyũ nĩ mũndũ wĩna mũcara wa ngiri kana wĩna budget mũgaikara thĩ gwaku mũciĩ mũgeka budget mũthĩ ndĩraria na ihenya ngave maũndũ maingĩ budget ya ciringi 33,000 budget ĩno mũkorani atĩrĩrĩ hau mũciĩ mbeca ici kuma kũ gũgaoneka mũcara waku wa household reke njoe njenga na kũndũ gũgĩkora nĩ mũtumia ũraruta wĩra na nĩ wega mũcara wao nĩ 21,000 21,000 twanyitana nginya hau njenga tugacoka tukauga atĩrĩrĩ harĩ mbembe tũgethaga mũgũnda-inĩ witũ na harĩ thũkũma tũrĩmagwo mũgũnda-inĩ witũ na tũtigũcitwara thoko tũkendia atĩ tũkagũra cia kũrĩa tũkũrĩa o ici citũ o icio citũ icio nĩcio ingĩta rĩu appropriations in aid nacio igoka kĩndũ ciringi 3,000 harĩ icio cio cioka ngiri 24 kĩndũ ta kĩu 24 o hau gacagaca-inĩ he mũndũ witũ ikaraga Amerika mũndũ ũcio witũ ikaraga Amerika rĩ tondũ nake arĩ na maruta make kũrĩa ndagũtũtũmĩra nyingĩ agatũma ciringi 300 o mweri no cioneke ci negligible no nĩ iria ngũgwetete bilioni 33 ũngĩkaitha bũrũri nĩ ũkuona nĩguo ikinye 33,000 rĩ nĩ harendeka kĩndũ 8,000 gũthiĩ 9 rĩu icio nĩ ngombo rĩu cia bũrũri ndĩraringithania na kĩmũciĩ nĩguo tũtaũkwo wega tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ mwena ũyũ ũngĩ mbeca ici tũkũhũthĩra atĩa ũgakora 14,000 rĩ iria ngugĩte cia mĩcara na iria ingĩ cia kũhũthĩra itarĩ cia mĩcara rĩ tũciĩte 14,000 rĩ nĩ cia kũrĩha rent nĩ cia kũrĩhĩra mwana thukuru na no cio tũrĩaga ũgacoka ũgakora harĩ kamwako mũkoragwo mwĩnako ta family tondũ no wega andũ gũkĩyaka nĩ gũkũra nako mũkaheaga 7,150 iria gũgwetete 750 cia ũkũria o hau rĩ mũgakora harĩ mbeca ingĩ nĩ tondũ nĩ mwamenyerire gũkombaga tondũ haha nĩwona hena gathirĩ ũkĩrĩhwo mũcara kũrĩ mbeca itagũkinyagĩra irengagĩrwo harĩa ciĩ fast charge atĩ ona bengi ndĩkũragia kĩũria icio nacio nĩ 8,000 na kĩndũ 700 na harĩ ingĩ ũtuĩrĩirwo nĩ igoti handũ ũrĩrĩhaga hihi handũ mwathire mwĩna gakĩci ũrĩhaga ciringi 3,700 ndamĩta kĩci nĩkĩ mbeca ici cia kaunti ndũngĩarĩrĩria tondũ irĩ gatiba-inĩ ũgatũma mbeca kiwango fulani ona korwo thirikari nĩ iratũma nyingĩ gũkĩra iria ciĩ gatiba-inĩ icio no twage kwarĩrĩria mũno na rĩu kĩũria kĩrĩa ndĩroka ngũcokeria njengari nĩ ũhoro wa ngombo na mbeca ici tũrarenga bilioni 300 tondũ nĩ njũĩ kĩũria kĩu ndĩroka nguganĩtie ũhoro ũcio hamwe so rĩu ũkĩyũria atĩrĩrĩ ta wewe mũciĩ mũgĩbangĩra mbeca budget ĩno ngũmĩka atĩa nĩguo ndiga gũkua mĩrigo na nĩkĩo tũrorania ta bũrũri atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũgwĩka bũrũri wa Kenya ume irima rĩa ngombo
nĩ atĩa tũgwĩka mũciĩ ũyũ wa 33,000 ume ngombo-inĩ. Ũndũ wa mbere ũkũrora mwena ũyũ Njenga na nĩ ũkũnjĩra no ũkorwo nĩ ũkuona noguo wone mũcara rĩ no wage kuongerera ũrĩmwe ku wĩna kanya ga kuongerera no wage kuongerera next month no ũngĩhe ta mwaka rĩ wahota hihi gwetha kawĩra kegega harĩ maũndũ-inĩ macio ma mbeca iria ũngĩetha rĩ wone no wongerere mbeca icio ũrĩmaga gwaku mũgũnda ikanyihia ngarama iria ciuma 3,000 ũgacoka ũkĩte ũguo harĩ ũngĩmũrĩka mũno nĩ ngombo no wende kũrenga ngombo ucio nĩ mwena ũyũ wa kũingĩria kũndũ gakombe mũno mwena ũyũ gakombe mũno kwaga gũkomba mũno rĩ nĩ kuga karĩ maũndũ ũtagwĩka mwena ũyũ rĩu nĩ ngwenda kwĩra andũ a Kenya thĩna ũrĩa twĩnaguo kana wĩra ũrĩa twĩnaguo tondũ ti thĩna nĩ wĩra matũhete nĩ kwamba kũmenya ũrĩa tũrĩthomaga budget ya bũrũri ĩngĩũka ĩgakavana teno ndathoma ya kĩmũciĩ ume irima-inĩ rĩa ngombo ici nyingĩ tiga iria cia kũhũra biacara ume ngombo-inĩ cia indo cia kũrĩa o mũthenya wĩingĩre wĩ mũndũ free ũtarĩ na mathirĩ ma andũ na harĩa tũrarora kũrenga mbeca number 1 ndũngĩrenga mĩcara ya aruti a wĩra a thirikari koguo hau tũtirarenga kĩndũ bilioni iria 800 kũgwetete cia mĩcara koguo mũcara ũgaikara ũrĩa mũcara ndũngĩhutĩria mũndũ tondũ nĩ moete marũni na angĩ mena maũndũ mareka mabangĩire budget-inĩ yao na mĩcara ũyũ marĩhagwo tũtirabanga gũbuta mũndũ wa thirikari ono ũmwe na tũtirabanga kũnyihia mũcara no he kĩndũ gĩtagwo recurrent non salary bilioni iria 600 ngũkũgweteire rĩ na reke twaragie matondũ thirikari ino itũ wega wayo ona maũru nĩ tũramaria mothe mũgatemania kwĩrĩga gũkorwo kwĩna thabarĩ kũrĩa Egypt ya ũhoro wa climate change COP 27 andũ arĩa matwarĩtwo bũrũri wa Kenya Njenga nĩ andũ 300 gũthiĩ ciri andũ 400 kĩrĩndĩ kĩnene gũkĩra mbunge waziri ũyũ nĩ athire PS ũyũ nĩ athire tũrenda tũrengarenge maũndũ macio ma thabarĩ nyingĩ mbeca ici tũhonokie tũtiga gũkomba mabengi-inĩ na maũndũ mangĩ marĩa tũgũgĩtarĩria kũringana ũrĩa ũkũnjũria ndoya kĩũria kĩu na wariĩ tondũ ũhoro wa budget waragio rĩmwe tũkaria nyamũ ciĩtagwo per capita na maũndũ maritũ mwĩroreri akorera kuu gatagatĩ kĩngũcokia haha rĩrĩ nauga tũnyihanyihie gũkomba koguo ndanyihanyihia gũkomba kiugo ndĩrenda gwaka kĩa ngũkũ gĩgĩkũrũgama which means ngũkũ itikũingĩra which means he kanyamũ gatikũingĩra kuma mwena ũcio kaũndũ kangĩ ndĩrenda gwaka harĩa kana kaũndũ ndĩrenda kwandandũra mwena ũyũ nĩ karũgama then tũkũbalance atĩa ũkũria na kwaga gũkomba kĩu nĩ kĩũria kĩega Njenga ũrĩa ndatarĩria nĩ atĩ mũrengere witũ tũtirarenga mbeca cia ũthii wa na mbere na icio nĩcio ciroka kiugo-inĩ kĩu kĩa ngũkũ ũtarĩte budget-inĩ ya kĩmũndũ tũrahũthĩra budget ya kĩmũndũ na ya bũrũri tũkamĩrehe nĩ ũndũ wa gũtaũkwo wega so tũtirarenga mbeca cia ũthii wa na mbere na nĩkĩo nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa othe maratwĩrorera bara ciothe ngwamu nĩ kwambia gwakwo maĩ mothe marakwamĩte gwĩkĩrwo nĩ makwanjia gwĩkĩrwo maũndũ mothe marahutia mũkenya na nĩ maũndũ mothe wa na mbere gũtirĩ maũndũ ma kũrũgama kĩrĩa no nginya tũmũrĩke rĩ nĩ atĩ andũ over milioni irathiĩ gũkinya milioni 50 bũrũri wa Kenya matũkuaga ithuĩ twĩ thirikari ng'ong'o atĩ mbeca iria ciothe irarogotwo igoti iratũrĩha mĩcara andũ othe aruti a wĩra thirikari na cai na mĩthiĩre itũ mũndũ ũyũ akaga maendeleo tũrauga atĩrĩrĩ Njenga niĩ ndĩ Nyoro ndĩ mũruti wĩra wa thirikari rĩ to nginya thiĩ America rũgendo no thiĩ Kenya nyone ũrĩa maũndũ mekagwo handũ hangĩ thome to nginya CS kana PS agathiĩ Argentina kĩndũ gĩtagwo benchmarking maũndũ macio no yekire Kenya ng'endo twambe tũ regulate mbeca ici tũhũthagĩra cia thirikari nyingĩ na maũndũ mataraguna mũkenya wa kawaida tũrenge nĩguo kĩrĩa tũkũrenga kĩnyihie ngombo bũrũri wambe wĩrũgamie tondũ rĩu ndwĩrũgamĩtie na magũrũ maguo bũrũri werũgamia na magũrũ maguo niĩ nĩ ndĩrona tũgĩthiĩ mwaka wa kerĩ tũrĩthomaga budget ĩtagwo surplus gũkĩra teno tũrathoma ĩtagwo deficit ĩno twĩnayo ĩtagwo deficit tondũ ĩna irima rĩa bilioni 800 tũtoĩ kuma kũ na nĩ tũtanyĩte kũhũthĩra koguo harĩ hakiugo nĩ ũgwaka kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ Njenga mwana no toyo rĩ na nĩ ndĩrauga na gĩtĩyo rĩ nĩ gwĩka ithabu ta mũciari
umurute thukuru tuge academy uge ona thukuru cia thirikari ri no irathie wega koguo unyihanyihie bithi na nä iria 14,000 ngoragĩrĩria harä igũrũ no ũrore atĩrĩrĩ ndĩaga kanyama thikũ ithatũ harĩ mwaka harĩ kiumia na tondũ hihi tũboco tũrĩ na protein rĩ ingĩnyihia kanyama nyongerere tũboco na hau honokie kĩndũ ũgĩthiathia hanini rĩ wĩrũgamie nĩguo na kamwako karĩa wakaga ka ngũkũ wake wanjie kũrera ngũkũ mũhuko wanjie kũgĩa kanyamũ karitaritũ ihoro rĩrĩ rĩa bilioni 800 ihoro-inĩ rĩrĩ yes kaingĩ ũgakora nayo thirikari yes yacoka gũkomba o thĩinĩ wa bũrũri very good ũgakora tene ithuĩ gũkũ tũkaga tũgakora tent hingo ya Kibaki twakora tent na gũkũ thutha wa office hena vengi ĩno ĩratwĩra ũkai muoe ngombo ũgĩcoka ũkĩingĩra handũ ona makĩũra na ona ũngĩgeria ũgakora ona ũngĩgeria gũthi gwĩtia ona kamilioni kamwe nĩ ũreũrio ciũria rĩu iria ũkũnjĩraga kana no cia gũkũrĩa kĩongo then tũgwĩka atĩa twĩta bũrũri tumenja tutige inward borrowing gũkomba kuma mabengi maya tumenja hanini tutigire mũkenya bengi kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno Mike na reke ngwĩre ona tũtikuma o Kenya tũkombe na nja nĩ gũtiga tũgũtiga gũkomba all together tondũ maũndũ macio merĩ marĩ ona mũritũ mamo no ũritũ ũrĩa mũnene nĩ tarĩu budget ĩno mbeca iria tũratanyaga gũkomba bilioni 860 tũratanya gũkomba bilioni 500 ma kĩndũ tũkombe gũkũ bũrũri-inĩ na bilioni 200 ma kĩndũ tũkombe na kũu nja ĩrĩa ĩtagwo foreign debt ĩno ya gũkũ ĩtagwo domestic ũrĩa no domestic ĩkaga na nĩ ũguo watarĩria na kĩ economics ĩtagwo clouding out effect wakomba wĩ thirikari twara raini nawe bengi wĩ thirikari na niĩ ndĩ mũndũ wa biacara mũndũ wa bengi akwamba kũrora thirikari tondũ thirikari ndĩkaga kũrĩha nĩ guaranteed koguo akwamba kũrĩha ũcio kĩrĩa tũrenda nĩ tweherie ngombo ici nĩguo bengi ikorwo na mbia itaramenya cigũtwara kũ nĩguo mambie gũgwetha we wĩ njenga ndũke matũkũhe tũbeca no cio ngĩ crowding out effect ĩno rĩ nĩ kũguna kana twamĩeheria nĩ kũguna andũ arĩa maigithĩtie mbeca ciao iganda-inĩ ũthondeki-inĩ wa indo manufacturing nĩ tondũ nĩ magũkorwo mena mbeca warie wa gũkomba tondũ bengi igũkorwo ciĩna mbeca nyingĩ ndĩrarengo hanini mwena ũyũ ũngĩ wa foreign onaguo ũrĩ ona moritũ maguo na nĩkĩo tũrenda kũhingĩrĩria andũ aingĩ nĩ makoragwo makiuga atĩrĩrĩ njenga atĩ mabũrũri maingĩ nĩ makombaga atĩ ona Japan nĩ ikombete mbeca nyingĩ gwĩ bũrũri wa Kenya atĩ ona America na UK nĩ ikombete mbeca nyingĩ kũrĩ bũrũri wa Kenya na nĩguo by the way tondũ thirĩ thĩinĩ wa bũrũri wa thĩ ũtaragwo na kĩndũ gĩtagwo debt to GDP ratio gũkomba ũkĩringithania na ũtonga wa mũndũ kana wa bũrũri debt to GDP ratio tarĩu ya Japan ĩ igũrũ mũno reke nyanjie na ya Kenya nĩguo andũ maerewe ngiuga ĩyo igũrũ ĩhana atĩa ya Kenya ĩ kĩndũ gĩcunjĩ kĩa 80% kwa mathabu-inĩ makwa 80 to 90 hau ũguo percent mathabu-inĩ makwa bũrũri-inĩ ta wa Japan wĩ kĩgĩna wĩ around to 50% koguo wĩ maita maingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya US ũgũkora nĩ kĩndũ 120% no he maũndũ maroragwo mũndũ agĩkomba wa mbere biũ nĩ thogora ũrakomba na thogora ũhana atĩa gũkomba tarĩu domestic Kenya mbeca iria twĩrĩga gũkorwo tũgĩkomba bũrũri-inĩ wa Kenya irakombirwo na 13% hatarĩ igoti koguo wekĩra igoti igoka 16% no wanyita ũhoro ũcio njenga ũgĩkomba tuga Eurobond tarĩu tũngĩtua nĩ gũkomba mbeca mabũrũri-inĩ macio ma nanja ĩno ĩtagwo Eurobond tũgũkorwo tũkĩraizi na kĩndũ ta 20% nĩ ũrĩa thoko ya thĩ ya mbeca ĩthũkĩte no bũrũri ta wa Japan ũgũkora bũrũri ũcio rĩmwe nĩ makombaga mbeca na negative interest rate can you imagine magakomba mbeca we wa makombithia nĩyo karĩha kanyamũ kanini mũkombithia negative na yathiĩ mũno ũkona ĩrarĩ njĩra 0.something% ya US ũgakora maybe thaa ici nĩ magakomba na ĩthĩ mũno gũkĩra ya Kenya over the last 10 years ũgakora nĩ 2% to like maybe 4% na kũrĩa kũngĩ thogora nĩ kĩndũ kĩmwe kĩroragwo
kindu gya keri kiroragwo na maundu ma ndiratariria no to ria mundu akombaga bengi by the way wa keri ni kindu gitagwo currency ici wakomba na njari wakombithio na mbeca iriku ndukombithagio na cia Kenya ukombithagio na cia muno kindu gitagwo dollar denominated thire muingi utaragirwo na dollar guthiaga atia njenga riria dollar yauma ciringi 100 ukarothoma TV kana ukona Citizen kana iNooro ati dollar yumire niraumire 100 kahinda ka mwaka igakinya 120 niyo ni kuga atia mwaka igakinya 120 niyo ni kuga atia bururi wa Kenya tha ici foreign debt ndiri uria tukombete na nja ni trilioni kindu 4.5 ciringi ingithuko hanini na ciringi imwe peke yake o ciringi imwe thire wa bururi wa Kenya ukoyongerera na bilioni 40 utakombete already weyongerera na ciringi 10 thire wa bururi wa Kenya weyongerera na bilioni gwiciria 400 utakombete kindu koguo ni roraga dollar denomination kana currency ni iriku na wa muico hari undu uyu he kindu gitagwo netting off ni kuga atiriri bururi-ini wa Kenya ri ni gukomba tukombaga gutire mundu tukombithagia no guthii ukore Japan na ndirauga tondu andu aingi a thirikari marehocagia hau kabere ugukora Japan neo ikombithitie US mbeca iria nyingi muno koguo na magitaragwo haha ni makombete mbeca nyingi ona mwena uyu ungi wa gukombithia mari okuo koguo tutingeiganania hau na nikio turauga bururi wa Kenya gukura wega no gie meri miega ni twambe tutige gukoroka muno uhoro wa gukomba reke tumanage mbeca citu tukurie thuguri tukurie biacara andu marihe igoti tondu magia kindu ni makuriha trilioni ici 3.3 ri ni mbeca tungioya igoti-ini kuringana na mathu maria ndataririe hindi wengi na tukurwo bururi wa Kenya uoparitaga utari thire wa mundu President Mwai wa Kibaki gwiciria mwaka wa 2004 kana 2005 hau uguo he hindi budget ya thomirwo surplus tugathoma budget turoya mbeca ici na turahuthira ici igatigara hau niho turenda tucoke njenga no agweta undu wigie mabururi maya mangi maria matukombithagia Mheshimiwa President William Ruto arauga no ngiagia tugie na meciria ona ithuĩ ma kuiga kagina very good karia ndiragucokia o haria he kindu gigwitwo hustler fund ati he kagina kararutwo gakaingira go save na he undu andu aingi mataranyita meciria ma president ma kindu gigwitwo pension fund niki gitumite ritho riake ni rorete pension fund muno thiini wa bururi uyu tukirikiria maitho ma president maroreirie hau muno ni tondu wa maundu maria tuonire moritu mena andu aria makoretwo makiruta wira hau kabere rira turathiururukaga wakora mundu arutaga wira kundu kunene kana kundu kwina warie nginya thirikari-ini no mundu ucio araikara maica matari mega mbeca ici tuigaga ni citu na ucigaga cia guguteithia na hau kabere niguo maica maria uraikaraga riria wi wira matikana cenjia muno ona riria wagia retire na nikio turauga ni matemo riu ndirari oro wa mutwe ni ngwenda kuhutia manufacturing hanini riria mundu wa Kenya arikoragwo akiigithia ciringi ciake 2 na hustler fund na kaundu kau ga kuigithia kuiga mbeca ciaku savings thirikari ya Kenya irirutaga ciringi hari ciringi cigiri ni gukwira atia please iga mbeca na thirikari ni guguteithiriria waiga 200 waiga ngiri 2 thirikari igakuongerera ngiri 1 niki guku encourage we ni tondu ona riria ukagia moritu ma maica umenye uri wa thirikari na thirikari ingienda mundu mukenu hau ni kindu kimwe ningi ungiringithania ratio cia gukorwo kiigithia ya Kenya na mabũrũri maingi nginya Uganda aya jirani tamenya bũrũri wa Kenya njenga nginya we na ndirauga uguo tondu muthikiriria ndagecirie nowe nginya nie tamenya gukomba no nginya uboco nie ngionago na mucara ukiingira tiga kiria urengete utakunyita na moko njenga wakinyita magitiagaga mahuthiro no kaga kwirora rucio na rucio no rwaku koguo ni wega tugie na culture ya mundu kuigithia mbeca ciake mbeca ici kahuthika maundu ma gwaka bururi no muno makiria ugakorwo rucio rwaku ni rurore na njira ria yagiriire
turikie no manufacturing ena ciuria nyingi muno haha na kia mbere ni ati mbeca ici murasevira mwiroreri tondu muraheana kuhitukira thimu angiciona atia tondu riu reciria riake ni areciria ati ndathi na mbere gukomba mbeca ici tondu ndiraherwo thimu-ini savings ino ingimiona through what process kiu ni kiuria kia mbere gia keri ni gukoretwo na funds cingĩ ta Uwezo Fund na Youth Fund Hustler Fund igukorwo ina ngũrani iriku kana no tiganu uriku na funds icio ingĩ okay na gĩa gatatu tukirikiria risk ya thirikari gutigirira ati mbeca ici itigo sink economy ya Kenya mugwika ati gutigirira ati onaria marakomba makaga kuriha thirikari ni irakava mbeca icio ni ciuria njega icio na andu maramaka muno ni undu wa 5% karia okay karia karasave haria ri akarigwo gacoka ndikoya ati okay o ng'enda-inĩ oyo hau turakombera noho mundu arikoragwo akiona savings yake ikinyite ha na nĩ njũĩ mĩtaratara nĩ kũrutwo wegega rĩrĩa ũrĩkoragwo ũkiona mbeca ici mbeca ici nĩ ciaku nĩ cia thirikari na number 1 nĩ ngwenda andũ mamenye waikia mbeca ciaku thirikari automatically nĩ ĩragũikĩria ingĩ gũkũ encourage gũ save nĩ tondũ wa rũciũ tondũ nĩ ĩrabatara ũikare wega na gũthereme number 2 Uwezo Fund Youth Fund na icio ingĩ icio itiraninwo gũtirĩ kĩgĩna tũranina atĩ nĩ ũndũ wa Hustler Fund icio nĩ igũkorwo cirĩ okuo ũrĩa irakoragwo ngũrani nĩ atĩ ici ciothe wagweta ndũngĩrakombire mbeca wĩ mũndũ kĩũmbe rĩu nĩ ũrĩkoragwo ũgĩkomba mbeca wĩ mũndũ kĩũmbe namba 2 kũrĩ kũmorera ũhoro wa guarantee no nginya ũcainĩrwo nĩ ũyũ no ũyũ ũngĩ no ũyũ ũngĩ rĩu ũhoro ũcio nĩ wehera koguo Akenya mongererwo kĩgĩna kĩngĩ na ici cia mũico ciakorwo na ici cia tene ciakũrĩire oho repayment ya mbeca ici thirikari nĩ ĩkaga ithabu rĩnene mũno ĩgĩka maũndũ ta maya nĩ ithabu rĩkĩ nĩkĩo tũraikarire tũtakũ launch ũhoro wa threads cia andũ gũkomba na mĩrĩhĩre koguo tũtirĩ na hahũ kau twĩkĩrĩte 2% nĩ kaiganu gũkava risk cia mĩthemba yothe ĩgiĩ mĩrĩhĩre ya mbeca ici rĩu ndioho ndio kana gũcokia manufacturing tukirikia nĩngwendaga kũgwetwo kaũndũ kanini kegiĩ ũkũria wa bũrũri budget Hustler Fund na maũndũ maya mothe bottom line ni andũ matonge na bũrũri ũtonge na nĩ ngwenda kwĩra andũ a Kenya twĩna mũbango mũnene mũno wa kwaramia iganda cia ũthondeki wa indo tondũ ũngĩrora bũrũri ciothe iria ikoragwo igĩkũra ndũngĩhocia tu o maũndũ marĩa wekaga kuma tene no nginya wambie gwĩkĩra indo bata na wambie gũtwarithia manufacturing na njĩra njega na nĩkĩo tũra provide njĩra ta ĩno ya andũ gũkorwo mena mbeca tũthondeke iganda ũngĩrora ta rĩu bũrũri ndĩgũgwetaga hakuhĩ hingo ciothe ndoka gũkũ president yararĩ kũrĩa South Korea nĩ ũĩ mwaka wa 1950 bũrũri ũcio ararĩ tũgegage nĩ ũrĩa ũhana warĩ mũthĩni kũrĩa Tanzania gwa kahinda gaka ũtonga wa mũndũ wa South Korea arĩ mũndũ kĩũmbe nĩ maita kĩbaũ ma mũndũ wa Kenya maũndũ macio nĩmo tũrenda kũrora tũkũrie iganda nĩ igũtũteithia kwaga kũrehaga indo kuma na nja iria kaingĩ tũngĩthondekera Kenya na indo icio nĩ ciũkaga igateithia ciringi tondũ nĩ tũgũkorwo mbeca iria twĩna cio ndora tũtiracihũthĩra mũno kũgũra indo cia na kũu nja tũrahũthĩra mbeca icio kana demand ya indo icio irakirie kũringana na indo iria tũrathondeka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ndatemega nĩ ingĩagweta maingĩ megiĩ manufacturing nĩ tondũ nĩ topic very important harĩ ũkũria wa bũrũri wa nĩgweta twĩna ihũra no problem tũke harĩa Kĩmũrĩ okay na twarĩrie mũno ũhoro wa cottage industries production na kĩ na tũtiga gũtuĩka consumer twĩra witũ no kuoya no tũtirakũria consumer wĩra witũ no rehe hatirĩ handũ tũrakũria nĩ njũĩ kiumia gĩũkĩte nĩ ngũcaria twĩna ihũra andũ makwĩroreire mũno tondũ he andũ macokanĩrĩire handũ gehetagwo kĩa gũthũ budget hotel very good macokanĩrĩire hau othe makirĩte ki marauga nĩ ũrathomithia wega mũno thengio mũno he angĩ maranjĩra ũrĩa ũkengete hau njenga ciaku cia Hustler Fund nĩ ta ici yakuona ndoka ngũkuĩire hihi so asante sana mheshimiwa thengio mũno na nĩngwĩra andũ a Kenya matikagĩa na hahũ ũhoro-inĩ wĩgiĩ maũndũ-inĩ ma bũrũri mĩradi nĩ tũkũrĩkire rathiĩ na mbere yothe tũgũcokia tũragita twanjie kũruruma maũndũ ma gĩthomo CBC nĩ tũgũkorwo twĩna anja
ciana ikihingura January ni Joy CDF rikoretwe kwiheana basari kuma riria twathurirwo thiini wa Kenya ngima tondu mutaratara yo ndirakiriho ya ku gazette CDFC members kuma January tukumahe basari koguo moritu maingi aciari marari menamo nitukunyitanira akorwa itu urenda gwitera last time nitugukorwo tugicokereria kigina kiao gia kuru na andu aria mena mawathe no magukorwo makiheo kigina kiao ni registration irekwo ni tondu ona bururi ugikuraga niturenda kindu gitagwo shared prosperity ona uria withi muno akanyita itemi mukurire-ini ucio wa bururi. Asante. Thank you muno. Asante. Hau niho tugutirihira tabarira itu ya Ndurumeni ni njui wina ciuria nyingi muno amwe ni marauga ati mithenya 14 ni minini muno no maundu maya ni tugukorwo tukirwo kuria magukorwo magithie megi hustler fund o tugithia na mbere. Hau niho tugutirihira tabarira itu ri tore kono wanga Muriuki kakwendera utuku mwega. Asante sana dara mweno ri ogendo mutaurito na njira ya ciiko. Wagarewa Macharia. Asante sana gatho nyingi muno niguko muikaranetie na ithwe ni njui aingi muno megwetereire turire kumkum no ni twageria oria wothe tungiacokaniriria uhoro uyu wothe ririkana ndungigwa maundu maya kundu kungitiga thiini wa iNooro TV tabarira ya Ndurumeni murarie thayo mugirore maru gukumia rucio mugicoa guthie gucaria na Jehova Ngai amurathime.